mwega my brother no ajirire ungi wari mukuru kungani akure etagwo githiji akijira andu ha guthumbuka ni mundu muka niguo githamba mwiri ndotha muni hake nyamu zuke githie gikama soes ni wathukire ni ndotha muni brother ajirire ngeigua ngenda guita ngiamba ngitiga no igwire wega ngitire rĩa mbere ndambire kiona nyambe ndige rĩa mbere rĩa mbere ngiamba kwa guthuka mundu ngakijira no ndame muramba irigu njegethe irima ndikire katathi ka naironi ndio komere riu ndio inirie ta muhiki ninge ngitema muramba irigu ngikira katathi ka naironi ngiwika ninge kwenza karima tiri-ini ngekira katathi ka naironi ngithie ngimenya macabico ni kunyonga manike hinya muno ni ukuigua wega nyonga manike ni endaga ko woneta muhiki kinyamu we ndabarora kinyamu 1980 ndi agatego atire muhiki ndakaitwo nete kinyamu are gatamura amuka kwa ndagitari tamboteithio tota ngugi muthenya wa rucio wina igongona na ikio tukiri haha no ututaririe kidogo niki giako gikihanike muthenya wa rucio na hihi we tango igwa karanja mundu turakumenya hari agakumenya ati muthenya wa rucio wa mbere ni atiriri ni gagutariria andu kuria umite igongona ria twako tunire muthenya wa rucio ni igongona I have waited for it for the last 15 years itanambiria kumemerekia ni njui mwanoro wothe ni akoragwo na kiroto giake gia gwatuika kindu na nyumite in a very humble background otorio kiui na nindahoyaga Ngai muthenya umwe ati mwathani muthenya uria ukandathima na hindi mwemerekia wakwa ukaneneha ningenda gwika igongona rimwe ria gucokeria ngatho na gucelebrate to ni kurikana hindi toiguaga andu ta awaithira muithirania makimemerekia gatonyo wa mbugua naki no kuigwa kwina road show cirathie ni wenda muthenya umwe nae muthenya umwe gakinya hau koguo riria ndingagira wira wa utangathi ndahoya muthenya umwe Ngai riria mwathani ukandathima riria mwathani ukanjikia mbere muthenya umwe ningaka igongona rimwe ria ukwira ni wega ni tondu wa urio some of the things that we do na maita maingi bona na ngiandika article ngaiga atiriri andu aria tumite from a very humble background sometimes ni to extendaga maundu ti ta andu aria angi and a very good example kwina mundu ngiuri what are you celebrating niki kiu kiratuma ati wike igongona ria gu celebrate what are you celebrating no ni ngwenda kwira mundu atiriri mundu uriaga na giciko ri ndoi uri uriaga na moko ni arahia maita maingi andu aria tumite kundu kuria kunene na thutha ri ona no tuone irio tuone nguku tuhurwo mbica nayo ti tondu niki no wonaga andu angi makiria nguku so to you it is a miracle na nikio ona most of us regi ona mbica iria muonaga tukihurwo cia makari maria tukorwo tuna ma V8 matikorwo me maitu makorogwo ni ngari wathie wona no tondu wina gathabari mumanitie na Ngai ri ni ukwenda ku appreciate ati ni ma Ngai ni tumanitie na kundu kumwe kunene muno na hau tukinyite ni tukwenda gugucokeria ngatho so igongona ri ni igongona miaka 15 ndurite njetereire ndamenya muthenya uria Ngai akahingura mirango riria Ngai akandathima riria Ngai eka maundu maria mangi mothe ningeka igongona rimwe tu ria kumucokeria ngatho ona gukena na gucelebrate my fans makuria guothe tukiumite so the last 15 years ngoretwo ngikara guku Murang'a town na no kunjikaraga ona umuthi uyu ndokire guku ndio wanona kabisa ka njohete mubuto na urigi ndikonaga uguo niguo ndokire Murang'a hana na ndoka na uguo hana ri it has been a journey na guku Murang'a nikuo ndokire na radio ira ndarutagira gu volunteer miaka 7 nda volunteer guku miaka 7 gicoka ngikara ro guku suguo ni gathabari nyumite na ni ngoretwo ngiona ngikora hena ribori ni turi mwigi wa njiro gukirwa atiriri maya maica mahana ta kondo kanyoni oimire kwanyu maguru ugacoka wikuite so kuona Ngai ni aturathimite muno na agatuhe favor na tugakorwo tukiingira thiini wa media ta ici na tukaho tukiuta wira we have every reason gucokeria Ngai ngatho na kumwira ni wega kuo muthenya wa rucio ni kwira Ngai we no turutite kuria guothe turutite nginya hau tukinyite we Ebeneza ona kuria kungi turathie ni tugacokeria Ngai ngatho number 2 Humenda twambiririe YouTube channel ne jona ni kumenya ri ni twambiririe rugendo one of the charity ministry Ngai atuheire thiini wa miture-ini itu ri ni guthie macinani guthie kurora andu aria tiganirie na andu aria matiganirie ni tondu kwina mundu wi gicagi na ikaraga nyumba iro ira na mundu ucio nyumba yake ni igwite kana nyumba iyo ndangihota kwiyakira
ithuĩ ta Ngũũ wa Karanja MC-TV nĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ macinani na tũkona andũ mena mathĩna ngũrani na tũkamakĩra manyũmba. O tũrĩa ũĩ maita maingĩ ithuĩ tũtiĩkaga nyũmba very expensive, tuoyaga na mahiga, tũgekĩra mabati, tuoya mabati, tũgekĩra cardboard, tũgacoka mũrĩci tũkamũhe itanda, tũkamũhe ikondoro na tũkamũhe indo ciothe, tũgatiga nĩ ambĩrĩria mũtũrĩre. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie Ngũũ wa Karanja MC-TV nĩ twakĩte nyũmba ĩmwe nyũmba 65 65 houses, tũgagwakĩra nyũmba, twakũhe indo cia nyũmba na tũgatiga twakũnengera indo nyingĩ mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwĩna andũ aingĩ mũno tũhete ng'ombe, wathiĩ ũkona single mothers matangĩhotire gũkorwo rĩngĩ mena ciana marenda gũsupport, tũkamahe ng'ombe nĩgetha mahote gũkorwo makĩambĩrĩria mĩtũrĩre yao na ciana cio cihote gũkorwo cigĩthoma. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie channel ĩno in partnership with SMEC Rehabilitation Center, nĩ twotete kũ rehabilitate anake aitũ a Gĩkũyũ na kuma ngũrani andũ 2,000 people na tukahota kũmarehabilitate na magacoka mawĩra-inĩ mao mothe na makahota gũthiĩ kũndũ ngũrani. Kuma hĩndĩ ĩyo yothe rĩ, kwĩna andũ mekĩte mohiki gũkũ, kwĩna andũ angĩ ona tũthikĩte nginya matarĩ na andũ a kũmathika. So it has been a journey that we have walked ya gũkorwo tũgĩteithia community na tũkĩingĩra mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Koguo we have every reason to celebrate. Number 2 nĩ twambĩrĩirie gĩthomo very special kĩa mũrĩo gĩtathomithagio nĩ andũ arĩa angĩ na tũgĩtuĩka nĩ ithuĩ pioneers na tũkĩambĩrĩria na gĩthomo kĩu gĩkĩambĩrĩria na kĩambĩrĩria. We are doing very well. So tomorrow nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa guothe tumĩte. Yes. Kũrĩ mĩaka 15 rĩ. Ũndũ ũmwe thomete thĩinĩ wa wĩra ũyũ nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũmwe thomete thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa gũtangatha rĩ, nĩ atĩ you require a lot of patience. Tondũ industry ĩno ĩrĩa ĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wothe athomaga wĩna itanya atĩ mũno nĩ ũgũkorwo ũkĩruta wĩra radio-inĩ kana TV-inĩ. No rĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaiguaga mũndũ ta, let me use my good friend with all the humility, Gatonyo wa Mbũgua agĩtangatha, ona ũmũthĩ no atangathaga. Baby Top nĩ one of the respected atangathi, no tũiguaga agĩtangatha. Koguo ko ndathomagĩra wĩra wa ũtangathi nĩgetha njuke njeherie either Baby Top kana njeherie Gatonyo wa Mbũgua, ingĩikarĩte oro handũ oro ũguo njetereire eherere gĩtĩ kĩu, no tondũ kĩheo gĩake na mĩaka yake ndĩrakinya ya kwaga kũruta wĩra, no ĩgũthiĩ na mbere na gũtungata. So nĩ ũrĩkuoyaga a lot of patience na training nyingĩ mũno nĩgetha uhote gweterera nginya ihinda rĩaku rĩkinye. Tondu ũngĩgeciria mũndũ ona ta ithuĩ twĩ haha rĩ, ũngĩgeciria atĩ we nĩ ũkwambĩrĩria kũrũria media kana ona chemi na arĩa angĩ rĩ, it has taken you ũkona ndũrĩ na gwa gũthiĩ, rĩu no wambĩrĩrie from there. So kĩndũ kĩa mbere no nginya ũkorwo wĩna calling, number 2 no nginya ũkorwo wĩna patience, number 3 no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wa gwĩtũma mũno ũtegũkua ngoro, na number 4 na nĩwe batiĩ ũkorwo ya mbere wĩige Ngai mbere, tondũ Ngai nĩwe ũngĩhota gũkũhe favor, wĩtĩkĩrĩke nĩ arĩa makwĩroragĩra and you build something. Ngũgĩ kwĩna mũhuhu atĩ maũndũ maya mothe ũreka magũteithia atĩ kwĩna gĩtĩ ũrakorwo ũkĩenda gwetha, ihoro ũcio no wama? Wa mbere nĩ atĩ I have never been interested na kũrũgama gĩtĩ, na niĩ ndingĩtuĩka interested, tondũ ndigwĩciria nĩkĩ kĩu gĩgĩtũma ndenda gwĩkithia mathabu mahũthũ. Maũndũ marĩa twĩkĩte rĩ, gũtirĩ na mũmbunge ũhotete gwĩka. Maũndũ marĩa twĩkĩte rĩ, ona gũtirĩ ndiga atĩ gũtirĩ andũ marekwo, mũmbunge ndahotete gwakanyo atĩ akĩrĩ andũ ta acio the 65 na rehabilitate andũ ta 2,000 na mbeca ciake. So angĩkorwo no hote gwĩka ũguo itarĩ harĩa rĩ, ndathiĩ kũgĩra kĩ hau. No nĩ ngwenda tũcenjie mentality, tondũ ithuĩ society nĩ ithuĩ tuonanagia atĩ like politician tarĩ o andũ arĩa successful thĩinĩ wa ũtũũro. There are those people, kwĩna andũ aingĩ mũno macenjetie mĩtũrĩre ya andũ, they are not in media. Mũndũ ta Mwangi wa Equity, nona ciana iria marathomithia Equity, mũndũ ta James Kagoni, na ndiga kũmũgweta tondũ na kĩrĩ boss yakwa, andĩkĩte andũ 12,000, ti politician. Mũndũ ta Bishop Ben ateithĩtie andũ aingĩ mũno, ndarĩ thĩinĩ wa politics. So to nginya ũkorwo wĩ thĩinĩ wa politics atĩ nĩgetha atĩ ũkorwo ũgĩka maũndũ manene mũno. O hau ũrĩ rĩ, no wĩke maũndũ manene no cenjie mĩtũrĩre ya andũ angĩ, na no ngwenda kuga politicians are not only the smartest people. Nĩ kwĩna andũ angĩ mũno athomu na magĩtĩo kĩnene mũno gũkĩra politicians. Yes. Koguo ihinda rĩakinya rĩa gũkorwo ũkĩingĩra ũteti-inĩ ũgagĩtwĩra? Aca niĩ ndigwĩciria ndĩ na itanya rĩu. Niĩ ndikwenda na itanya rĩu. Wa mbere kĩrĩa gĩtũmaga twĩke maũndũ maya nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩkĩtie kũmenya Ngai akĩenda gũgũtwara handũ rĩ, ambagia gũkũgereria maũndũ macio. Ta rĩu niĩ nyũmba icio wona tũgĩakĩra andũ rĩ, niĩ ndaikaraga nyũmba tacio. Yarĩ ministry ĩmwe ya Ngai gũkũharia atĩ mũthenya ũmwe nĩ agakũhũthia nĩgetha ũhote kũririkana andũ arĩa angĩ. Ta rĩu maita maingĩ mũno ndiĩka kũrũria nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, maita maingĩ mũno tondũ tũrĩ thĩinĩ wa wagi-rĩ, ndahoyaga Ngai mũthenya ũmwe, na nĩ njũĩ onawe wanahoya mau, atĩ mũthenya ũrĩa ngaona ta mirioni ĩmwe ngamba ngũre mandathi ma 100 rĩmwe, you know, kana ũgũre soda kirĩti ta 4 onyue. So
there is not such an intention, no just gwika uria ungiota gwika gucenjia community yaku. Ngugi maita maingi ni maratuonaga ugika interview ciaku. Ni ukoragwo na hihi na atumia na ahiki maita maria maingi interview ciaku cinivovagwo uguo. Hihi muturire-ini waku ni ukinyaga handu ukaigua ringi gi family andu ni mara complain we gukorwo na ahiki acio, mutumia akwira hihi ni ndona ni uranyita mundu uyu muno ni uramuthekia muno, ni wikoraga maundu-ini ta macio? Kiu ni kiuria kiega muno. Wa mbere ngwire ni atiriri, atumia ni moi kwiturura maita maingi muno, unlike men. And we society, an African man erito ndabati kwaria mathina make, ndabati kwiturura, ndabati gwika maundu maria mangi kwaria mbere ya andu ari, ndabati kurira, ndabati kurania thina. So ti arume ingi muno magia courage ya kumira, but most of the people aria meyumagirie ni atumia na nio tudiraga nao. But ndu gwenda kwira ni atiriri, uhoro wigie family ni njura kindu kiria urenda kuriroria kiko giakwa ri kioyaga ati uhoro ucio. But tutume ngwenda ukwira ni atiriri, mawira makoragwo me ngurani, o wira ni ukoragwo ki involve maundu maria mangi mothe. Tariu tha ici ri ni kuri gynecologist, na gynecologist ri wira wake ri ni ukorwo agitreat atumia na ukorwo ringi ona to an extent ya guthi kumarora. Wanyita na mutumia wa gynecologist ndangimwira hihi we ni utiriti atumia muno. So it is the same with my family. Wa mbere mutumia wakwa is so supportive na wira uria ngoragwo ngiruta, na number 2 ni akiui wira uyu niguo turiaga, wira uyu niguo tuonaga umithio naguo. Number 2 ri mundu rafatara kwagana ndarafatara gwikira kamera-ini, tondu taici turaria nawe kwina andu me rumu, taici turaria nawe kwina andu me mahuti-ini, taici turaria kwina andu marakena kundu matiuikaine. So it is not about you just need an understanding partner nigetha uhote kuruta wira uria uraruta. Hindi ukiriga ukorwo na miche kidogo kuria online, wetwikanga ngani arite mbeca ciao, ngani arahuthira andu online na ukiario maundu maingi makwigie hihi maundu macio mothe ungienda kumaririria ri na ngwiciria no wakimonia no wakimegwire ri ni mutumia uria wana kuria akiaria maundu maingi, hihi undu ucio ungienda kwaria ungiuga ati? Wa mbere ni atiriri, tariu ingienda kwaria ndeto ingienda kuga ni huthirite ngiri 30 no nginya ngo ni ngutumiire. Anyita. So undu mwe njikaga ni atiriri, ni ndienda he undu mwe ngwenda gukuruta muthenya umuthi kururia. Sometimes ri andu aria matathia kuria uthiaga ri ni mendaga gucokia na thutha, o tora wikihitahitano mundu ni gutengeraga makugagiriria nigetha utige guthie kuu uthiaga, ugaruruke na thutha, uke mwambie kurwa bara nao, mwambie gutindikana nao, na mwambie guikaniria ciugo nigetha we uriganwo ni kuria uthiaga. Ungikenda wega ri ignore them. Maandiko migaga atiriri, na to ni ndi mukutu wa maandiko ati nde Jesu Kristo gwatumanwo kuma kwa Jairo ri nigetha Jesu akiro tiga guthinia murutani uri ndi mwana waku ni arikitie gukua. Jesu aigire atiriri, ignore them. Sometimes it is good to ignore, no kareka mundu arute wira uria kwenda kuruta. There's nothing you can do about it. Miario yaragio we no ignore muno. Of course you ignore. You have no do have to respond. Sometimes even silence is an answer. Wow. Silence is an answer. Muthenya wa ruciu hihi ni andu ariku turatanya thini wa gikoro giki na aikari a Murang'a. Ni umaharire kindu hihi magakiro makana na ukaukanerera nawe? Wa mbere muthenya wa ruciu ni turakorwo tukiamukira ageni kuma kundu ngurani na ni tukwamukira nginya mafans a murio moimite nja ya bururi. Kwina andu morima nginya US, kwina andu marima nginya UK, kwina andu marima kundu ngurani aria mahotete guka mbere guku nigetha moke manyitane hamwe na ithui. Twina arata aitu aria matwiruragira, atangathi magoka, atangathi othe a TV aria wonaga, atangathi ya radio amwe ni magoka, matongoretio ni MC witu Ngoni wa Thwita, Gikonyore no akorwo MC thiini wa gikaro giki. Twina atangathi ingi muno magoka guku, twina aini aria othe wonaga aingi, twina athaki mithako ya ngerekano magakorwo thiini wa kiharo giki. So ithuothe twina atongoria magoka thiini wa gikaro giki. Ni tura expect atongoria ni magoka, governor noke, MP wa gikaro giki ni murata wakwa, twabi na governor ndari MC wiki wake, ni ngoragwo ndi MC wa MP wa itura riri, ni ngoragwo ndi murata ndari MC wa senator,
na atongoria ingi ngurani magakorwo magikinya gikaro giki ku to respect na mafans othe othe muri family ni magakorwo magioka thiini wa gikaro giki nigetha tukorwo tukinyitanira gucokeria Ngai ngatho. Number 2 ni turafatanya andu aria twanakira nyumba tomo uyu wona mutahi haha uguo mangigwa ndina undu ni magoka nigetha tuketure Ngai ni wega ni tondu wa kuria guothe aturutite. Koguo aikaria Murang'a aikaria kundu ngurani ni tugakorwo tukinyitania muthenya wa rucio hari gu celebrate gukenerera maundu maria mothe twikite na gukena na gu celebrate twi hamwe turi ithuothe. Yes, ciugo ciaku cia mwisho Ngugi kuri arumiriri aku aria othe makwiroragera na aria makwendete na mundu othe wana kunyitirira ni wa mbere ni ngwenda kumacokeria ngatho cia mwanya muno andu aria mutwiruthikiagirira na andu aria mutwiroragera. Kindu kia mbere ni kwamba kumurikomendi ati o channel yo thora njindorera muthenya umuthi kana TV ni kana Facebook kana kuria kungi ungienda guteithia mundu ucio tabo follow that page no subscribe thiini wa channel yake tondu kiria gitumaga muone tukirugama mbere yanyu ni tondu tuthia uconvince andu rangi twina following andu matumite thutha nigetha matuhe wira na meke maundu maria mangi mothe. Kuo ni ngwenda gucokeria ngatho andu aria matwirораgira na andu aria matuforete na maga subscribe ni ngwenda kumucokeria ngatho. Inyuĩ ni inyuĩ mutumaga tuheke gitio na inyuĩ mutumaga tukorwo tugikinya hau tukinyite. Number 2 ni ngwenda gucokeria andu aria moka kwiturura kuri ithui mugetikira gutuhe ng'ano citu mugetikira gututhikiriria na mugetikira guka hamwe na ithui. Ni ngwenda kumucokeria ngatho. Ni ngwenda gucokeria ngatho all the partners itu aria matuheaga mawira tu ni ndi wa Promito, ndi wa Marvel Hills, ndi wa Terina Africa, ndi wa Phone Prince na andu aria angi na nara taitu tadu cio murata waku cio wa Imara Radi ni agakorwo agioka guku muthenya wa rucio na macio mangi muno makorwo magikinyithania ithui muthenya. Ni ngwenda kumacokeria ngatho all the supporters and fans. Ni ngwenda kumucokeria ngatho cia manyama ni tondu wa support iyo. Ni ngwenda kumrequest na gitio kinene muthenya wa rucio mugetikira kwiyumiria na njira nene tutungane haha Ihura Stadium nigetha tukorwo tugicelebrate tukira Ngai ni wega. Tukambia kindu thaa thita tugathii uguo nginya hwaini na ni ngwenda gucokeria ngatho ona inyuĩ inyuothe mukite andu mwambitie kuya poster magekira mapage ni mao angi makambiriria guthondeka video cia gwetanira event ino. We are amazed na tukamucokeria ngatho na Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Maitu ni agoka my mother ni agoka ndunjuria wife uho niho ngwenda kumenya kandu ka gutiri mundu tagoka guku as long as ni mundu wa murio mwana my wife ciana na andu othe na andu itu othe na andu aitura na arata twakorwo thiini wa gikaro giki. Uciarirwo county ya Murang'a kana uciarirwo tondu maita maigi wonekaga guku? Nie guku ndokite attachment ya radio etagwo Radio Maria tondu gwitu ni Kiambu mwena wa Kimende. Riu nie guku ndokite attachment ndarikia ringi kiregera guku tariu thaicio na mwathi mukundiga gukomoro guku uho ni uri citizenship yao ni citizen ona guthuranira thuranagirwo ro guku koguo ni kundu ngikarite 15 years na ni ngioine na atongoria othe guku ni ngioine na andu othe guku tariu guku guothe ndimo ni njuikaine guku makiria ya gukorwo ngiye kuria kwanyu. Aya, asante. Na thaikio na no mugeithie ndagitari uyu ni umwe wa murio kenake ageithanie wa ndagitari eni karibu sana eni asante sana na ngakimwira thengio muno ngacokeria Mr. Ngugi ngatho. The reason ndi guku muthi muthenya wa Saturday ni kuonania ati behind the scenes tondu kuria andu monaga maundu mathaka no mationaga uria kurathi na mbere. Tau he mundu ureka mathabu rucio igongona ya Ngugi rambia rucio rucini ndoi Ngugi nginya ni ahingite kaimati na ndamwirire mandacu uria uraika ihinda ira utakuonana na mundu noguo mandacu maguthitha anjite ndikonane kimwiri nonanite ndingionana riu kuma rucio ri angigua maundu make ta marathie magiterethaga hanini ri ndakage na wasiwasi ngari ni kwambia kumenyera nene na ikurukitie wiro riu ni guthii gwe menyerete anja na nyihitie gatana ndiona tari kuongerereka ai mahoya. So inyuothe muke rucio tu celebrate na niguo tumenya atiriri gutie mundu utangiuma handu ati Ngugi arauga ndara celebrate tondu ni akinyite haha no ara celebrate tondu ni araririkana haria umite uguo nawe tiga kwira taru ungiuri Ngugi erega clip ga kenyonaga riria anjiraga mahoya na mutumia wake keki irio ati mundu ndanathi gu celebrate uhiki wa mundu athi kuria mundu ucio no onekane tatai na rucio no ni undu wa kaundu kau Ngugi ni thomaga nake ati despite that low movement ukoragwo hindi yo wiru kana ukaigwo totari mundu he hindi ugakorwo ukirelate na ni wega ugakorwo keep memories uguo ni wega Ngugi behind the scene
okamaririkania uria haha ground igukihanaga na rucio thako uria ugakorwo ho uguo niguo mbica yaku ya chori hana ati uria thaici hana na rucio event uria gakorwo imagine ndokite na mubuto in fact gairi cia cia Israeli atiriri ingikamukinyia kuria muthiaga mwakinya bururi ucio wa mbere kindu kimwe mugeka mutikana thathaie ngai cia kou number 2 mukeraga ciana cianyu ni ngai wa mwikire uguo ni ngai wa mwikire uguo muthenya wa rucio twakorwo tukira andu atiriri ngai ni ekaga na ni ekite no gwikire aya kirwa wikite uguo eni so mandiko maliko machine Deuteronomy undu hujia tota ukiruga mandiko baitu acokera ringi ati ngai eri cia atiriri mungigakinya bururi ucio ndamuhe wa Kanani maundu meri mutikana thathaie ngai ciaku na rita ria keri mukeraga ciana ciaku na njiarwa cianyu ati ni ngai wa mwikire u ni ngai wa mwikire uguo so u ni ndagitari wa Madaso ni akwira mundu angiongerera Madaso atia tahutirio na ni kumenyereria ndakeni ungi mundu ina nderu no akona Madaso kanira nyuo ni nderu mundu okay kiuria mundu ngagirira Madaso atia one factor ni kuri factor nyingi cingituma Madaso mathiithi tari event ino ya Ngugi despite ko hakikisha ni gakwa is excessive Madaso make ni affected uguo riu iyo ni party imwe uguo tukauga ati Ngugi ndagirwo ati kunywa dawa niguo Madaso mokira agirwo kwakikisha ni arika event wega Madaso make ni makoma excited ni event gukira uguo Ngugi ndakwakikisha toko jambia uti kindu ingiota kwirumira ndamwira atiri ni ndanamya ni kumuteithĩrĩria ndamuteithĩrĩria ndagacabe ngimwira atiriri ati tiga guthi kuhe mama niguo ndugethahi no kiria atamenyaga ati ni undu wa meciria maingi hakiri-ini ri Madaso mahota guthie thi na mathie thi ri madamu ahota kumuria atiriri kai mbeca ici urakirwo urihire na kundu kungi so ni undu wa maundu ta macio that is one reason igituma Madaso aruko kirenda mundu ina diabetes kwina mundu na blood pressure na kwina aria marakinyonga maniki na Ngugi no akiona ni na Ngugi no akiona ni arakigeria guteithia andu kuridim matige kunyonga maniki na ni akiona na witness umwe na arauga tha ici njiguire huthira ciugo toka mutahi tukirikagiriria victim wako unyongaga maniki niki maniki nyokaga ukahaingira haga gatagati ndagitari riu watu ukora mwena ukoroga ka rora ko ati unyongaga maniki no rio kiuria kihugu ndakrio guo ngiohonjera ndohonjera ngeburia kunyonga maniki kunjera ngiremwo ni undu wa andu kuingiha no mahure ngiuma waigagira thiini wa ikakagati ndathia kero ndecire kunyonga maniki ngona mubungo kangatiga mutugo ucio ti mwega my brother no anjirire ungi wari mukuru kungia ni akure etagwo Githiji akinjira andu ha guthumbuka ni mundu muka niguo ngithamba mwiri ndwetha muni hake nyamu zuke ngithie ge kama soes ni wathukire ni ndwetha muni brother anjirire ngeigua ngenda guita ngiamba ngitiga no iguire wega ngitire rira mbere ndambire kiona nyambe ndige ria mbere ria mbere ngiamba kwa guthuka mundu ngiakinjira no ndeme muramba wa irigu njegethe irima ndikire karatathi ka naironi ndi ukomere riu ndi uinirie ta muhiki ningi ngitema muramba wa irigu ngikira karatathi ka naironi ngiwika ningi kwenja karima tiri-ini ngikira karatathi ka naironi ngithie ngimenya masturbation ni kunyonga maniki hinya muno ni ukuigua wega nyonga maniki ni endaga ukorwo wonete muhiki kinyamu we ndabaroraga kinyamu 1980 ndi agatego atire muhiki ndakaitwo nete kinyamu are gatamwira amuga ndagitari taboteithio tateithio yo atige kunyonga maniki uyu tamuteithie niko actually no solve the addiction hiyo guti kindu kirito ta solve addiction na ugo ne kuga atiriri despite yale kiari gukenari we wanyonga ni iguaga wega iguaga ota kiria kiagaga hau ni kisi kuhura muhiki ndio ugaga mbu ni gambaga so ugo ne kuga ati effect icio ri andu aingi actually meciragia tugaga kunyonga maniki ati tondu ndugutega andu gukena ugo one no igua ni makenaga effect ciacio nicio njuru kiga no gikundere ndecinete maita meri ndathie guthuka kanyitia guoko ngahia kagia karonda ngahaka mutu wa mutundu mai ma mutundu ngoma karonda ngaikara kiuma ita ngathuka
Uyo ni hathara imwe. Iyo ingi kiga gukundera. Iyo ingi kwaga kuigua. Kiga gukundera aca. Ni karagire. Atikunderaga. Gite kunderire. Riu ni muhiki ndakite kiga kundara hekeini. Eta hana urigi. Mũrimũ wa mũhiũri. Ndatiga kũmwĩka mũnyamũ ũkĩrũgũkara. Ngĩona ndĩmatige. Ũyonga manike ndũngĩhĩnja kĩũga. Rĩu nĩ magũgũcokeria arĩa makĩhĩnjĩte. Ũyũ ndagĩtarĩ rĩ, ũyũ arabatara kũhoerwo aikarĩirwo mũtũ ũyũ. Tũgeretie kũmũkaria ndaraigua. Arauga Raiga nĩ atigaga. Wai na duka. Rita rĩa mũico gũthũka nĩ rĩ? Ngatiga. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga gũthuka handũ gĩthaka-inĩ. Naro andona kebo hapo. Wikara ũguo. Ũga weterie hwainĩ. Ndia hiki matumaga thuke. Rĩu nyonire mũndũ mũkana ũka yore aikia me matina matungu. Ainamĩrĩra. Akĩhata handũ kanyũmba-inĩ. Ndahũra fulani cioro ciakwa ndaciona. Rĩu ndakomete na mũndũ mũkainamĩrĩire ta ngite ũrĩa ikomanagĩra. Thaci nĩ ndaiguĩte ndokia. Rĩu ngwendaga gwatuka thiĩ gĩthaka-inĩ hũre fulani. Ndĩrona ũraiga he ũndũ araiga na andũ matira understand atĩ nĩgetha ahote gwĩka gĩko kĩu rĩ no nginya arehe mbica ya mũhiki fulani. Wanyita ũguo nĩguo andũ arĩa manyongaga manĩkĩ rĩ mathiaga makoya mbica ya mũndũ rĩngĩ arenda kana mũndũ mbica akamĩkĩra meciria-inĩ make. Akorwo anonete kĩnyamũ kĩa mũhiki atarĩ ona ndangĩhota gũthuka. Tigana na ũhoro ũcio. Rĩu ndagĩtarĩ mũndũ ta ũyũ tũngĩmũteithia tondũ tũrenda ta rĩu no ũmũ understand. One, arauga ndarĩ na ũhoti wa providera mũndũ. Ũguo no igua mũndũ ũcio ena phobia, ena guoya. Ũcio ũngĩ nĩ wega ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda gũkorwo na family ũmenye masturbation no ĩrĩ affect performance yaku. The reason why atararĩhota kũrelate na ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, the grip kana ũrĩa nyitaga na grip ya mũtumia nĩ tofauti kana ya mũhiki. Ũguo that tightness rĩ nĩ ĩratũma that difference. Ĩyo ĩngĩ nĩ hypersensitivity. Guoko kwa mũndũ nĩ kũhũgũkĩra kĩga kĩa mũtumia. Ũguo nĩ kuga atĩ angĩthiĩ harĩa nja-inĩ nene nĩ akũhota na nĩkĩo ũraigua atĩ nĩ ageretie gũthiĩ akĩona kũndũ kũu ti kwega ndarahota gũkinya wega agĩcoka kwĩnyita magoti. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ gũkora kwĩ mũndũ ũgũkorwo na addiction atĩ ona angĩneo mũtumia kana mũhiki ndakũhota gũkorwo agĩkenio. Ũguo nĩ kuga atĩ ũngĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ weka masturbation it's better to stop. Ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrĩ wageria tiga please tondũ ĩgũkorwo na effect nyingĩ na nĩ wakĩigua addiction ciayo atĩ nginya mũndũ nĩ arathiĩ ũguo na bara akauga nĩ agũthiĩ gĩthaka. Ndagire gwĩka mũhiki thukĩte na guoko. Ndathuka ta rĩu thiĩte ũguo mũhiki agĩũka wa mũjini akĩnjĩta akĩnjĩta mũtaingĩ mwega nĩ kwega 1986. Nĩmũgũrĩra gakuota ka ngũkũ. Kauma ciringi 15 nginya kĩroko. Mũhiki ndathiĩ kũmũturuma mũnyamũ tũngĩokia. Ndaiguĩte ũcio. Ndarĩ kwĩyũraga. Ndarĩ gũthuka nĩkĩ. So araiga atĩrĩrĩ ona ategũtinda agĩtarĩria ciugo nyingĩ atĩ mũndũ nyonga manikĩrĩ nĩ athiaga agatuĩka frustrated akinya he mũtumia. Nĩ twenda kuga. Ũguo ũyũ nake no frustration ciake enda kũgeria gũjiconsole. Na wewe hau mwanake mũnini rĩ thabarĩ ĩno nĩ nene gũkinyia mĩaka ĩno. Ũguo ahota gwĩkora na kũu nĩ ũgĩthire. Andũ aingĩ mareka ũguo nĩ harĩa matangĩaria. Yeah, so it's better people understand, yeah. Na gũtirĩ kĩndũ gĩthĩ. Nĩkĩo rĩga kwĩna andũ aingĩ mareka gũkora kamera-inĩ. Nĩ mũthikĩrĩria ararora. Aingĩ mareka ũguo ngwĩra ũrĩa arĩa matangĩhota kwĩitũra. Ona brother ũyũ yakwa yakĩhota. Tigana ũhoro ũcio we. Cia gũcambia andũ. Yarikanirie. Ndagĩra ndĩkenda mũka. Masturbation nĩ njega tondũ gũtirĩ mbeca araruta. Ona agĩkua atarĩ mũka. Tigana ndeto icio we. So nĩ mũkaragia mũrũ athiĩ mũno. Ũguo nĩ wega mũndũ wothe wĩ hau angĩkorwo na concern na angĩkorwo na mathĩna. Ndagĩgwethe ndagĩtarĩ. Anjethe na rĩu kũrĩ andũ angĩ njiguagĩra tha. Andũ arĩa maikara ihinda iraya no endwo naikara mũno. Mũndũ angĩikara ihinda inene atwananĩte na mũndũ kĩmwĩrĩ mandacio nĩ mathiaga thĩ. Na rĩu most acio nĩ ũkoraga long distance relationship. Andũ aingĩ mũiguaga mũndũ akwĩra atĩ niĩ rĩa mbere ndaremirwo nĩkĩo hũthagĩra Viagra. Ũguo ũgakora those challenges ũgakora mũndũ nĩ amasturbataga nĩ anyonga manĩkĩ athiĩ kwĩ mũhiki ndahota akahũthĩra Viagra. Ningĩ ĩga deteriorate kana ĩga affect mũno. Ũguo maũndũ macio mothe magoka mathũkĩte. Ũguo ningĩ mera nĩ ũndũ waku matikanyonge. Tũgũtigĩre tu. Natuo? Niona nĩ nyendaga gũtiga. Rĩu ndũngĩ na ndũgũkĩnjaria. Ũikaraga thikũ cigana? Nyokaga ndokia.
itoke ndithike nyoka riu hwa ndinokia no riu tukuragia atiriri ino tutigatuke tiraguteithia muthuri ta wa miaka ta iyo ri ukonde naruta mitugo yo thiru kuna mitugo miuri uraruta ai bai brother njiraga spam cia mundu rume ikoro cima millions itithiraga kinya gathuri karathira kamutiriba no cite kaga ore beyond niguo karaga ndagitari ore beyond mundu akienda gukinya ndagitari gukia raki oyo mweta mweke interview iki ikore na information mweta mweke interview iki ole gathuri kakona aciarĩire Riu cia rabe areke gitoma theke itabire. Riu ucio nyamba ndemere twa guku. Nugo mangenyona. Wacoka marikia gukenio ni ngugu wa Karanja. Moke tumarigite kuria Health Link. Tukona branch ya Keno. Ande ona ta ngugu tukia tuthamire Keno na tuikarage guku Keno. Na ningire branch ingi mwena wa Naivasha, Naikuru, Eldoret, Nyahururu na Kitengera na Nairobi. Uguo ngenda kwaranĩria na ithuĩ no tuhurire 0721 500 900 0721 500 900 kana uhore ugusearch Health Link Natural Clinic kana Dr. Chris Wambui. Yes. So thank you very much. Ngirekereria ri nigetha tuthie ri kire gitumaga society ri imena mundu ta uyu ikamuthinikania riu ithuĩ niwe tumwendaga ta riu hari ithuĩ aikara comfortable ta riu angihutanania tumanagira tukamwe niguo ni no gituma ndia irio thibitari we kiria ariaga kiria anyuaga kuria ikaraga tukamucugurikira tukaga ucuru kaigua heho yathira tukaga ucuru wa thibitari kuora so that's what we do. So muthenya wa rucio mwitikire guka guku nigetha tunyitanire na tukamucokeria ngatho. Asante. Thank you.